Ngai witũ nĩ ũgũtũtwara lebo kũraihu kĩgongona-inĩ gĩkĩ na arĩa marũgamĩte nakĩo na mahoya na financially Ngai ndamaiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra maririkane no matoranĩrie nĩ wega nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩwe ũrũgamĩtie na nĩwe ũgũthiĩ na mbere na kũũtirĩrĩra Saitani ndakũhoya mũthamaki wa thamaki Saitani ndakanone kanya kana kamweke ga kũharagania andũ aya ga kũhurunja andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kana ga kũmaiya maiyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na nĩndĩramenya nĩ njũĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na nganyiha mũno nĩ tondũ wanyu gũkorwo mwĩharĩrĩirie mũno kũigua kiugo kĩa Ngai na kũigua mũgambo wa Ngai witũ na nĩ kũrĩ na thĩna nĩ tondũ wa matũ maku maigua keti wanji maigua nĩ ũkoria atĩrĩrĩ waigua rĩ wekire atĩa mũgambo ũcio waigua rĩ waũkinyĩirie ũ please Kamuthoni nĩ ũkorio no wakinyĩirie ndũmĩrĩri mwathani arogocwo Ngai witũ arotũteithia mũno John Watabuku nawe no ũkorio na Mĩrĩ wa Rũĩ no ũkorio nĩ waiguire mũgambo ũcio nĩ harĩ mũndũ wakinyĩirie ndũmĩrĩri ĩyo Jesu Kristo ahonagia andũ akamera menya ndũkere mũndũ ũrĩa gwekĩka ũmũthĩ no andũ matihotaga gũkira mathiaga na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai makoiga kani muone mũndũ ũreka maũndũ ma kũgegania mũndũ wĩna hinya wa kũhonania Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe atĩ ũkani muone matiahotaga gũkira na Jesu nĩ akoragwo amerĩte we menya ndũkere mũndũ ũrĩa gwekĩka ũmũthĩ Ngai witũ arotũteithia mũno twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 7 na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrikarike mũno ũhoro-inĩ wa wabici ĩrĩa ũrutaga wĩra ũhoro-inĩ wa wabici ĩrĩa wanandĩkwo ũhoro-inĩ ĩrĩa ya kanitha ĩrĩa ya thirikari ĩrĩa ya county government ĩrĩa wabici ya mũndũ waganu ũrĩa wanakorwo kuo igenyo iria cianakorwo kuo kũbutanwo kũrĩa kwanakorwo kuo gũtarakenia Ngai andũ gũthianĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ andũ gũkanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ na wabici icio Ngai witũ ndacitigithĩirie mũndũ wothe wanagereria mũndũ ruo-inĩ mũndũ wothe wanagereria mũndũ thĩna-inĩ kana wanagererio Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ mwerũ Ngai witũ arotũteithia mũno na tũrathomire thĩinĩ wa Hosea 7 tũrambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere na ga kerĩ na rĩu nĩ tũrathomire kamũra-inĩ ga gatatũ na tũroiga atĩrĩrĩ tũinũke nako tũthiĩ tũrikĩre thĩinĩ wako tondũ nĩ kararĩ karitaritũ hanini na tũrera Ngai atũteithie mũthenya wa ũmũthĩ tũingaingĩre mawaganu marĩa marakarĩtie Ngai marĩ thirikari-inĩ marĩ wabici cia mĩthemba yothe cia mathibitarĩ waganu ũingĩhĩte maheni makoimĩra na maũndũ macio mothe nĩ marekĩka mũthenya barigici ona mangĩ makĩbangagwo tukũ o toguo bũrũri ũyũ ũkoragwo hana ta wĩ moko-inĩ ma andũ maigana ũna ũguo noguo wabici cia thirikari ikoragwo ihana ta ci moko-inĩ ma nene fulani ũguo noguo county government ĩkoragwo ihana ta county government tarĩ andũ atatũ kanana ũguo noguo nginya ona itũra-inĩ ũgakoraga nginya chairman wa mũnanda nĩ aragwĩtĩra na nĩ arona mũnanda ũcio ng'ombe icio ciothe irarika kũu tarĩ ciake ũgathiĩ ũkona ũguo noguo na waingĩra kũrĩa mawabici-inĩ ma cibũ nĩ maitũra nĩ rĩake na nĩwe ũkĩroraga no ndararuta wĩra ũrĩa araruta nĩgetha akenie Ngai araruta wĩra nĩ tondũ andũ othe nĩ marateng'erania na Ngai ĩmwe tu Ngai ya nda na Ngai ya gũtonga na Ngai ya kũneneha na kũmenyekana atĩ we wĩna ng'ombe 10 cia grade we wĩna ng'ombe 200 niĩ mũnene nene kũrĩ ũrĩa ũngĩ na kũgĩa ngumo nĩ mwakĩona mũndũ ũcio ũrĩa aragĩthiĩ wega nĩwona arambĩrĩria aragũra kabaithikiri rĩu acokete akagũra bodaboda rĩu ningĩ nĩ agũrĩte ngari iria nene ngumo ĩyo andũ nĩ maramĩetha mũno na Ngai ndarĩ ngumo-inĩ icio Ngai ndarĩ ngumo-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩcio ininĩte na ikang'aũrania wĩra wa Ngai ikenda kũnina kĩgongona kĩa Ngai tondũ nakĩo kĩgongona kĩa Ngai gĩkerigwo gĩkenda nginya kũinamĩrĩra andũ acio mena ngari ndungu acio mena mawabici ma igũrũ tondũ nĩkuo gũteng'eragwo na kandi mũthenya no tukũ twagũthaitha ĩtĩkĩra gũtuĩka mũgeni witũ wa gĩtĩo tũkaga kwĩhoka Ngai tũgakana kiugo kĩa Ngai
Ngai muthenya barigici kiria kiugite ati kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wihokaga mundu wina mwiri na thakame na hau ahunjia muge imeni na mwaga kuga mugambo no ukiaririo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ndari hindi gucenjia ona kana agaruruke na Ngai witu ni muiguatha. Ihinda ni ikinyu kiria kihokirwo ria kiri no ria kihana utegwitigira no tekumaka na ndukanatongorio ni ndaimono ya guoya, ndukanatongorio ni ndaimono ya mwitio, ndukanatongorio ni ndaimono ya ati tiwe ndurenda kwaria ndukae kumenwo. Ndurenda kuga nie ndingenda kuga nigetha ndigakingatwo kanitha, ndirenda kwaria nigetha ndikarakaria thuria ya kanitha tondu no akimenya ni ongiriaga na ni onginyuaga, ndirenda kwaria nigetha atumia ya ngatha kanitha matikae kunyingata na matikae kundua menyere nikio maraingira kanitha nogo na uraguri no ndungiuga kwina ithi tuthini wa nyumba-ini ya Ngai na iraha icio altare-ini ya Ngai nicio iraruta na kirira, nicio iraheana kiugo kia Ngai, nicio irahotha mbeca iria nyingi muno. Oguo kigongona gitu gigakorwo gikigwate migwate, kiugo kia Ngai gigakorwo gikigwate migwate, bururi wa Kenya na thi yothe gakorwo imigwate migwate ni ndaimono. No mundu uria kumunyoka undu-ini ucio Ngai witu ni ekumuhonokia na ni egwika maundu manene. Mundu uyu wa Ngai thikiriria ni kuri na thina uyu ni uguthira wona ithuothe tuorira itura ria maru nigetha tukagoce Ngai na twitane Jerusalemu. Ngai yoke athare bururi uyu na athare andu aria mari ake na thare thino yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Turatiuga haha ni tukuingira uguo turaigaingira na ndiramwira mukue na ndirona hari hakirwo network iko lakini high road ni itu kana hihi ni yao guciria ni yao Ngai witu rokigocwo muno ni wega tumenye kana ni mwena witu kana ni mwena wanyu na Ngai witu ni njui no egwika undu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai amurathime muno na ni wega tuture thaini cia Ngai na tuikare kiugo-ini kia Ngai kiria gitegucenjia ona kana kigaruruke. Ni ndiramenya ni uraririkana turambiriirie Hosea 7 kwambiriria muna turakinyire kamera-ini ga 3 tareke tugathomei tondu riri niguo kiugo kia Ngai kiroiga na Ngai witu ni mwihokeku. Kiugo kia Ngai kiroiga atia maiguithagia muthamaki wega na waganu wao. Andu maiguithagia anene ao a mawira-ini na mawaganu mao. Okorwo ni manager akaiguithio wega thiku ici matitagwo managers metagwo CEO. Okorwo ni CEO ndika ni gukiri deputy CEO ndioi kana ni kuri deputy CEO ni mukunjira tondu ni ndoimire wabici tene na miaka mingi kuma ndakima wabici icio uguo ndimenyaga uria skills icio ithiaga no tene ni ndoi muno uhoro wa skills uria igithiaga skill 1 up to skill 7 ugakiingira riu ningi management ni kuri andu meitaga atia ni maroro nao. Ngai witu arotuteithia muno. Union ni kuri andu magigitaga andu a union andu aria makarutaga na thirikari na union matura matengeranagia na management itura gatengeragia union ni endaga kuona ni rairwo ni management ni mona ni marairwo ni union maundu ta macio uguo ni magithiaga uguo. Ngai witu arotuteithia muno na twike maundu mega na tuhotanire ati maiguithagia muthamaki wega na waganu wao. Ugakoraga okorwo ni deputy principal kana ni deputy CEO o uria gitagwo ugakoraga arenda gukenia munene wake na waganu nigetha maintain gite giki nake uria wi iguru riake akenda nigetha mutumia uyu kana muthuri uyu akenie a maintain gite giki waganu ukonekana thiini wa wabici-ini iyo na nikio ikuo ironeka itari gitumi na ikuo itari kiguni na iratuma andu aingi matigwo maria ndigwa ciana cia ndigwa athuri magatigwo matari atumia magatigwo matari athuri tondu wa ndugu ici andu mathire guthondeka mawabici-ini tondu wa ndugu ici andu mathire guthondeka mabiacara-ini nigetha mundu ahote ku maintain unene wake ati maiguithagia muthamaki wega ni tondu wa waganu wao na magakenia anene na maheni mao. Ithirwa niguo mandiko maroiga magakenia anene twaya gukorwo wi mutumia o maintainite gite kiu gia gukorwo wi human resource manager tondu mwindugu na CEO kana mwindugu na director no director ucio na mucii wake ona we wina mucii waku. Ngai agoka kaga thiini wa wabici-ini iyo
ari othe mari rungu rwanyu magakoragwo ni matonywo ni roho wa umaraya ugakoraga nginyo na thuri ria murandika ni matonya umaraya-ini tondu iburi riria ri mahumbirite ni CEO na human resource manager matigite miciao makaingira waganu-ini na waganu uyu ugatherema muno na wandu aria mwandika magakoragwo ni maingira waganu-ini ucio magatiga micii yao na watumia aria matigirwo micii-ini nao makona muthuri ni okatha nyanya umuthi rucia rokire 10 gugikia na ni ngumagara tugana rucio thinacara waganu ucio gathi utheremete no maundu maya mothe marekwo nigetha andu makenie andu waganu uyu uramba kuoneka nigetha ukenie mundu no hote maintain gite kiu ni andu aigana manetherwo wira ni miri ino yao ni andu aigana manandikwo wira ni miri ino yao ti maratathi maria menamo makandikwo wira ni miri ino yao ni andu aigana mana maintain ite cionene ona makaheo promotion inene muno ni tondu wa miri ino yao ni andu aigana mana tuwane ne muno nginyo na thirikari ni mukionagira na maitho ni tondu wa miri ino yao Ngai ni murakaru na tondu Ngai ni eguthunguthia waganu na ni uguthira Ngai ni ekuinainia andu aya na ni kuri no ria Ngai ekuruta wira andu aria mekuigwa ni maigue na magaruruke metigire Ngai uyu taracenjia no taragaruruka na Ngai uyu wihariirie kwamukiria wa mukaira erede muno aigwa mukayo waku ukiuga ni uremetwo ni gwithondekera Ngai uyu wa mwita ni egukuigua wa mukaira ni egukuigua tondu andu ni andu igana mana korwo makibutwo mawira ni tondu wa kwaga gwitikira uria bosses ciao irenda na ni njui mwina uira na inyue na ni njui uira ucio no muurute muno ni andu igana mana korwo makiingatwo wira-ini tondu ona makagwithio nginya ma interview na ni mahitukite ni tondu ni marega go compromise ni marega kwendia miri yao ni marega kune you see ni marega kwihotha moko-ini ma arume aya na anake ni marega kwihotha moko-ini ma atumia aya Ngai witu arotuteithie na twike maundu mega waganu ucio ni ukubatara o addresswo na aria magereire process-ini icio merwo ni mahitia na ni waganu ni kabotigane na wira ucio tondu wira ucio nduoneirwo ni githomo giaku woneirwo ni mwiri waku naguo ndu ucio ni urakaritie Ngai tondu iburi riria rikuhumbirite ni iburi ria umaraya na wikite uguo tu nigetha ukenie munene waku ni andu igana mateng'agirira haria nene ya ma CEO maya nigetha meyendithiririe kurio nigetha magikorwo megwataniro ya kuonana kimwiri nao nigetha maheo promotion na maheo tuwira tungi kuu wabici na nigetha mahota kubutithia ng'ania tondu kuroneka ng'ania tari thireti kurio Ngai witu arotuteithia muno na arotwika maundu mega ni wega guthikiriria mugambo wa Ngai uigue wi waganu-ini na wi mehia-ini na uigue ni uhitanitie njira ciaku na Ngai ucokerere Ngai uyu wa Isiraeli nogerere njira iria Ngai witu arenda igererwo nigetha riri Ngai atwike wa guturirikana na gutuhotanira ati maiguithagia muthamaki wega na waganu wao ni uri waiguithia munene waku wega ni tondu wa waganu waku ni uri waiguithia munene waku wega ukagiathikira ugathikira munene ucio waku ahuthire mwiri waku ugathikira ukamwira riu ni wega na ni ndetikira nawe ukiririkana rucio gukihano promotion uhe promotion wambite kuhewa promotion ya gitanda wambite kuheana promotion ya mwiri waku uguo ti promotion ya Ngai ni promotion ya kwihotha kimwiri Ngai arotuteithia na tuiguirire tha ni tondu waganu ucio niguo ratherema mawabici-ini maundu macio nimo maratherema thirikari-ini nimo maratherema makambuni-ini nimo maratherema biacara-ini maria maigitwo ni athuri na atumia Ngai arotuteithia muno na twike wega ni iretu igana mana ndeko nginya duka-ini cia kwendia indo cia thitima magathie magatwika atumia a athuri acio mamandika magatuma nginya na atumia na duka icio maigatwo na maithori na gukagia na kiriro kinene muno thiini wa family ni ruo ruigana atia ruru uthiete ukoya muiretu waku wa wira ukamutua niwe mutumia waku ria mucokanairie indo tu nake ugakoraga ni athina ni athe Ngai witu arotuteithia tondu waganu uyu ni uthiete na kanitha-ini wathie woiga wathie wera pastor wanyu ati muthuri wakwa arekire uguo arana muiretu ukerwo ni ukwibanga tondu muthuri ucio pastor ni amuruthiriirie amugurire kiratu tondu ni amugurire last month amugurire gacati tondu ni amugurire last month acoke pastor ni arabanga harambe bishop githire ni arabanga harambe ya kugurirwo gakari ga guthia kuhunjia na mundu uri active member thiini wa kanithari mundu uri active member thiini wa kanithari ni mundu uyu woya muiretu wake wa wira riu ndangiamba kwaririo ngari itambite kugurwo Ngai witu arotuteithia muno na ndahota gukorwo ringi ni ngibangite riri gukiambata na haha ruguru Eldoret nigetha thingakirenge kiande uria Reverend Lecho agitaga guthinja kiande na muthuri
muthuri uyu ni ndireciria atiriri ngari yake ria nene ri na mbeca iria nyingi ri cikoima muhuko-ini wake na nioka guthitangwo ndingianirira mehia maya ni tondu wa gwikirira nda yakwa tari Ngai ndingianirira uru uyu ni tondu wa gutongorio ni irio cia rwiga rumwe rugatuma nyararirie Ngai na ngaga kugocithia Ngai wa Isiraeli ni tondu wa waganu ucio. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuonekanira. Thino ni thahite, thino iyurite waganu, thino iyurite mehia. Ngai ni arakarite ni ithue na tutikahenio ni mundu. Ngai ni arakarite ni ithue no ni tukurugama wega kiugo-ini kia Ngai aria tukuigua mugambo uyu wa Ngai na tugaruruke tumenye Ngai ari hamwe na ithue. Wona twetikira kumbura ta Isiraeli tuge ni twihitie na tukoina watho wa Ngai, tuge ni twihitie ni tuhoete mihianano. Utharia wi mihuko-ini itu na nikio gitumaga wone ono ngithi ngari-ini cia arume ingi na cia atumia ingi gutiega kindu gitagwo trust condom ikoragwo kuo na mathingiraga nacio nginya kanitha-ini. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuiguirira tha muno na maundu macio tutiendaga kwirwo nigetha tutikae kuingatwo kanitha na nigetha riri musara wa hunjia ndukage hau na no twagire kwanirira tutikae kuiguo hau twarie na mihehu. Waganu uyu ingiritio nginya kanitha nikio gitumaga wone ona ibeti-ini cia atumia kanitha-ini ungithie gwika upelelezi ndungiaga trust condom, ndungiaga dawa cia kubanga uciari na ni airitu a kanitha praise and worship ndungiciaga tondu thingu uria wi kanitha-ini ri ni uthingu wa dawa ti uthingu wa thakame ya Jesu Kristo, ni uthingu wa dawa, ni uthingu wiho wihithite no ni uthingu wiho uthahite, ni uthingu utari na Ngai, ni uthingu wa daimono tondu ni uthingu wa ciitagwo contraceptives icio ni uthingu ucio. Uguo muiritu ucio narugamite haria kanitha-ini ri ni aramenya atiri muthuri uria wa kanitha uria ciamani uria kiria gitongama haria turari na kioira riu tutaroga geikia andu ngi tutiga. Ngai witu arotuteithia tuohoke na tuohorwo piu nigetha Ngai aturirikane. Ario na aria ithe witu no nginya twitikire ati turiehia na tungiuga tutihitie uhoro wa Ngai wa ma ni ukwaga thiini witu na nguhopu ni muranjigua na hatire apology hau kuga ati ndoiga uri mundekere ni mundu wa kuigua igue agaruruke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mawaganu maya mothe ri tumekaga nigetha tuiguithie athamaki wega nigetha tumakenie tukenie athuri a kanitha na Ngai witu amurathime muno na amwike wega andu a Ngai ni tondu ndona no turanyitanira hamwe na hinya wa Ngai witu uri iguru ritu maundu-ini mothe. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu na ndiretekia twi hamwe muno na wakorwo twi hamwe muno uga amen. Ni message ndona haha ya irangenia muno igatuma goce Ngai muno. Ngai arokigocwo muno. He mundu wanjira WhatsApp-ini yakwa ati uguo ma niguo biu nima Ngai witu ni mwihokeku na ni wega muno kugaruruka tondu twititwo matu-ini. Akorwo ni matu-ini twititwo ri Ngai arabatara uthingu, Ngai arabatara utheru, Ngai arabatara andu very serious na Ngai arabatara oko ni muiritu ni atige gutuika muiritu na ni arahuthira dawa icio cia family planning. Ni akorwo ni muiritu gathirange ni atuike muiritu gathirange. Akorwo ni njamba ya mothe irutire nyanake ici citu Ngai atuhete tondu metagwo njamba ni undu wa uhoti. Reke uhoti ucio korwo ni wa kugocithia Ngai no ti wa guthii guteithia gutirithia tucucu ukuru. Ngai witu arotuteithia muno na atuike maundu mega ati maiguithagia muthamaki wega na waganu wao na magakenia anene na maheni mao. Tigai maheni magukenia anene anyu, tigai kuiganirira yenyu, tigai kwiyendithiriria kuri anene aya atumia na anake na iritu. Ndirariria andu othe athuri atumia anake airitu tondu wabici icio ciina atumia anene na ciina anake anyinyi, ciina athuri anene muno na ciina airitu anyinyi na ni mwakinyita haria ngirugamite. Andu maiguithagia muthamaki wega na waganu wao na magakenagia anene na maheni mao. Ni kiugo kiroigo guo nie tinie, ni kiugo kiroigo na tondu twiho turumirire kiugo kia Ngai ni wega tutherie mirino, tutherie ngoro ici na nginya wabici-ini kuria turaruta mawira rekei tugocithie Ngai wa Isiraeli. Itikira kwaga kwihotha moko-ini ma mundu nigetha uheo promotion, tiga kwihotha moko-ini ma mundu nigetha wandikwo wira. Ngai witu arotuteithia na atuike maundu mega. Tugacoka tukaingira hanini muno uhoro-ini
wa maundu maria mekikaga thiini wa thirikari neno itu. Ngai witu ni atuteithĩtie muno na agatuhe thirikari njega, na Ngai amarathime na meke maundu mega. No andu aya merungu rwa thirikari ri ni mekaga maundu mega ma kugocithia Ngai, kana mekaga maundu mega nigetha makenie munene wao. Ngai witu arotuteithia ona ugikenagia munene waku tondu ni mandiko, tiga gwika maundu ma waganu nigetha umukenie. Werwo uye ugathiaga ni werwo gerere njira yogo na uraguri nigetha muguithie ng'ania, tiga gwitikira uga Ngai uria njitikitie ndahoyaga ni ndihoyaga mihianano. Ngai uria njitikitie ni Ngai wi muoyo na Ngai uturaga giteine gyo thingu na gyo theru. Ngai witoro tuteithia muno. Ni andu aigana manako ni messages aigana manako magitumwo ni ma director mamagirire miti na guku matura maria magiragwo na riu makigirirwo. You see maundu megiko anene aya magaikara ite-ini icio na njira yogo na uraguri. Ni ndacerire o wabici imwe na ndikuga ni iriku ngikora kuu kuigagwo nugu na ngikora ni nugu ikaraga kuo na he gitu utangiikarira na munene ucio Ngai no agiteithirie no aki ndaturire wabici-ini iyo. Ngai witu arotuteithia muno. Ona wahuthira Ngai cia mbari ndugutura, ona wagikorwo ni guritayo karita ni gugikinyia miaka ndugutura thi no ugakua one day one time no ugakua, wende kana ndwende no ugakua, na hinya waku no urithira. Rekei twihoke Ngai tondu kiugo giki kia Ngai twakihoka gitithiraga na giticenjagia na gitigarurukaga. Ngai amurathime muno na mwike wega, na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu. Ngai ni ateithie andu ake mohorwo roho-ini wa kwihotha kwi mundu tondu ni andu aria mehokaga andu mena mwiri na thakame na ni agwate ni kirumi kiu ni kigwatite andu a Ngai, ni kigwatite kigongona kia Ngai, ni kigwatite andu a bururi wothe tondu andu othe marenda kwiyendithiriria. Kwina ndaimono yarahukite ya kwenda kwiyendithiriria. Taru hindi ria rikuhiriria hindi ya ithurano ni urone uria andu marenda kwiyendithiriria, na riri ithurano ici ciothe no irithira. Ngai witu kuri njira iri kugerera na haha niho ndamurire waigua ndoiga kaundu ta kau kanyita ukandika no kandika tha no kandika time. Kuri hindi iri kinya ithurano ici cieherio ni Ngai na cieherio ndio itugakigerera njira iriku, no Ngai ena njira. Kuri hindi iri kinya laini ici twaraga tuingirie andu matehokete Ngai kuria wabici-ini, Ngai acithengie tondu ni Ngai, Ngai acithengie tondu ni Ngai. Kuri hindi iri kinya mathaa maya tukagira mathaa kenda tugathie kuhurwo ni heho nigetha tuthuria thamaki thi. Hinya wa Ngai ni uguthamaka thi no ukirite thamaki ya thi. Hinya wa Ngai ni uguthamaka thi no ukirite magavana ma muhuro wa riua. Hinya wa Ngai ni uguthamaka thi no ukirite maseneta na ma MCA, ni tondu ni hinya wa Ngai no torania wa Ngai uguthamaka. Ngai witu arotuteithia muno. Kuri maundu mari cenjia whether you like it or not, kuri maundu mari cenjia na ti thirikari ri cenjia ona ti andu aria mohigireire maundu-ini muno mari cenjia. Ni urathi wa Ngai ugukorwo kihinga, no urathi uyu ni ukuwona thiini wa ibuku ria Sefania, ni ukuwona thiini wa ibuku ria Danieli, ni ukuwona thiini wa ibuku ria kuguuririo tondu twi mahinda-ini ma ithiriro. Maundu maria tunyitite tukona tari mu mutugo, Ngai witu ni eguka na maharaganie twambiririe gwika mikirenge ya maundu na Ngai witu arotuigua na tuhotanire. Waganu witu ni ukinyite pio ukayuririra bakuri cia marakara ma Ngai. Ngai arotuteithia na twike wega. Twambe tuigue rwimbo rumwe Jakubu ngombo ya Ngai na nigetha tucoke tuthie na mbere na kamuraini gakana na ningikorwo ndagikunda tumai hanini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na kamuraini gakana ni wega tugathikiririe nako uria roho wa Ngai arenda. Mwana ni Yesu, oh, kenani yo
Thank you. Gukena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno na tũrwenda Ngai ũyũ mũno. Ngwĩciria nĩ twanyita ũhoro wa ũrĩa andũ mendaga gũkenia thamaki yao na njĩra ya mawaganu, ũrĩa andũ mendaga gũkenia nene yao na njĩra ya mawaganu na njĩra ya maheni. We nĩwe ũĩ harĩa wanarũgamĩra kana hau ũkinyĩte rĩ, tondũ nĩwe ũĩ na nĩ wega kumbũra na nĩ wega ũhũrĩre thimũ ũnjĩre hau ũkinyĩte, tondũ nduoĩ na maandĩko moigaga rĩrĩa mũtoĩ mũtiũragio. Hau level ĩyo ũkinyĩte rĩ, ũkinyithĩtio nĩ mũndũ fulani tondũ nĩ wa compromise-re, tondũ nĩ wetĩkĩrire maũndũ marĩa endaga nawe ũgĩkĩhaica ngathĩ ĩrĩa ũhaicĩte. Ririkana kĩhumo ti gĩtheru, kĩhumo kĩa ũndũ ũcio ti gĩtheru. Ririkana wa gũkorwo wĩna nyũmba ũikaraga, wa gũkorwo wĩna mũciĩ ũikaraga, no mũciĩ ũcio nĩgetha wone rĩ, hena handũ wagereire hatarĩ hatheru. Menya kwaria na uge ndagerire ti hatheru, batie nĩ gwĩka atĩa. Na tondũ andũ a Ngai nĩ njũĩ nĩ mahetwo ũgĩ nĩ Ngai, nĩ njũĩ no tũkwaria na no tũgũtarana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ njũĩ ngari ĩyo ũratwarithia rĩ, ngari ĩyo ũratwarithia githĩ ndũkĩũĩ ũmĩonete na njĩra ĩrĩkũ? Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia githĩ, kana wĩ mwanake kana wĩ mũirĩtu, githĩ ndũkĩũĩ ũmĩonete na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ciana cigana cia thukuru tũiguĩte ikĩgũrĩrwo ngari nĩ ma principal? Nĩ andũ aigana nyinyi tũiguĩte magĩikarwo nao nĩ macũcũ na magukawe na magekĩrwo maũndũ manene na magacoka magakorwo ta marona ta gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ? Ngai witũ nĩ mũrakaru nĩ tondũ wa waganu witũ. Ngai arotũteithia nĩ tondũ maheni maitũ marĩa tũhenetie anene aitũ namo nĩgetha tũgacĩre mabiacara-inĩ, tũgacĩre mawĩra-inĩ, Ngai we mwenyewe nĩ arakarĩte nĩmo. Mũthamaki tũmũiguithagia wega na njĩra ya waganu, no tũiguithie mũthamaki wega na njĩra ya kweheria andũ arĩa mamugagĩrĩria, na njĩra ya kũraga andũ arĩa mamugagĩrĩria. Ngai witũ arotũteithia. Ririkana Simei ndoragirwo, Simei ndoragirwo nĩ mũndũ, na ũririkane arĩ Mũbenjamin. Ngai witũ arotũteithia. Ũguo Ngai witũ nĩ mũhotani na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Reke Ngai atũiguĩrĩre tha, tondũ we nĩwe ũĩ level-inĩ ĩyo ũkinyĩte rĩ, ũkinyithĩtio nĩ Ngai kana nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ andũ mahũthĩrire njĩra genuine nĩgetha makũrũgie rũĩ na nĩgetha magũkinyie level-inĩ ĩyo ũkinyĩte. Nĩ harĩ barabara ĩrĩa wagereire na ũgĩkinya hau ũkinyĩte, nĩ barabara genuine ĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Na arĩa matarĩ na barabara genuine rĩ, githĩ to makĩũĩ barabara ĩno ti yama? Na kaĩ niĩ ndekire ona nona kaĩ niĩ nĩ kũiya ndeire nĩgetha nginya haha kaĩ niĩ nĩ mũndũrũme mũna wa njira nĩgetha nginya haha kana nĩ mũtumia mũna? You see, nĩ ũĩ ngoro-inĩ yaku Ngai arona nĩkĩ gĩkuo, meciria-inĩ maku Ngai arona nĩkĩ gĩkuo. Nĩ waganu ũrĩkũ ũyũ ũbangĩte gwĩka nĩgetha ũkenie mũthamaki? Nĩ waganu ũrĩkũ ũyũ ũbangĩte gwĩka nĩgetha ũkenie mũnene waku? Githĩ to tũraigua maũndũ social media-inĩ? Rekei andũ a Ngai matige kũmakio, na andũ moria kĩũria rĩ, andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ macokerio kĩũria no horeri, nĩ matige gũthiritanwo, nĩ matige kũgerwo ngero, nĩ matige kũhũrwo. Andũ nĩ macokerio kĩũria rĩa thimũ yugĩte. Thimũ yarĩtie ũhoro wa icokia ihoreru, na icokia rĩrĩ ihoreru rĩka nĩ thimũ 15. Ariko hihi nĩ ndiraririkana wega kana nĩ thimũ 15, na angĩkorwo tareke ndore. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Andũ moria ciũria rĩ, tiga kwenda kwĩyendithĩria kwĩ mũthamaki we, gũtuĩke atĩ we nĩwe ũngĩthiĩ kũhũra ng'ania atĩ kana kuga ũrĩa gũgũikara nĩgetha hihi ũmakie ng'ania ndakarie tondũ nĩ aroneka tena kanua karaihu. Nĩ thimũ 15. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, icokia ihoreri nĩ gũthengia rĩthengagia marũrũ, no njino nĩ gũthombotha ithombothaga marakara. Marakara maya marathombotho nĩkĩ bũrũri-inĩ? Marakara maya maroneka nĩkĩ bũrũri-inĩ? Tondũ andũ aitũ moria kĩũria rĩ, anene aitũ matirenda gũtũcokeria icokia ihoreru. Waingĩra wabici woria mũnene kĩũria rĩ, arakũria kana nĩ ũmũĩ, na tondũ nĩ ũretigĩra kũbutwo wĩra rĩ, ũgagĩka ũrĩa mũnene arakĩenda. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhe roho wa ũgĩ na arotũhe roho wa ũmenyo, na Ngai arotũhotanĩra.
kũnyitanĩra kũrĩa tũtangĩhota kũrũa mbara tũhotane nĩ tondũ andũ aya mena hinya nĩguo maandĩko marauga na nĩtũrĩthoma nĩtũgũthoma ũhoro wa andũ acio mena hinya na ndũkaigue wĩna thĩna tondũ matirĩ na hinya gũkĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩa ikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jireh agĩtũthaithanĩrĩra andũ morio ona worio kĩũria nĩ junior yaku rĩ tiga gũcokia na marũrũ tiga kũmũtũmanĩra ũtukũ athiĩ ahũrwo tiga kũmũtũmanĩra ũtukũ athiĩ okĩrĩrwo atĩ nĩgetha amakio nĩ ũkũmũmakio mũthĩ na nĩ ũkũmũkirio mũthĩ no nĩ kũrĩ ũmwe ũtangĩkiria wĩtagwo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na nĩ gũgũtunya muoyo waku na ũrũme ũcio waku Goliath matiatũrire na Hamani matiatũrire ona mendete gũkiria Moridekai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo muthamaki ndakae kũrio kĩũria aigue ruo tondũ nĩ ũrio kĩũria anene tũtikamorie kĩũria mawabici-inĩ nĩgetha hihi matikae kũigua ũru na macokie na icokie ihoreru toguo Biblia ĩroiga thĩinĩ wa Thimo 15 wathiĩ na kũrĩa ithĩ-inĩ cia macani woria kĩũria mbeca ithiĩte kũ cia macani cia bonathi we ũgũkorwo tukũ gũkũ gũtirario nĩ kũũru gũkũ gũtiranĩrĩrwo nĩ kũũru ona mbeca cia rengo cia bataraica na ndwakuĩte ndũkorie no rĩrĩ nĩ kũgĩa na icokia ihoreru kuma kũrĩ ũrĩa mũnene kinya ũrĩa mũnyinyi tondũ nĩguo maandĩko ma Ngai maroiga atĩ icokia ihoreru nĩ gũthengia rĩthengagia marũrũ no ngĩcokeria mũndũ ũyũ ũhoreire marũrũ marĩa oima namo nĩ megũthira no ũngĩũka na ngũĩ nĩ hĩndĩ mbara ĩkũneneha noguo nĩguo maandĩko maroiga atĩ no njino nĩ gũthombotha ithombothaga marakara ũgacinũra mũndũ na athire kũrũĩrĩra kĩhoto gĩake arenda kũũria raiti yake no ndangĩona ha kwarĩria nĩ tondũ wa njino cigathombotha marakara maingĩ namo marakara maya mambatĩra tondũ we wĩna hinya na no ũkĩhote kũhaya njeci ya gũthiĩ kũhũrana na kũmakania na gũita thakame ũmenye nĩ thakame waita nĩyo thakame ĩgũtĩmĩra gwaku mũrango-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ona kana mũndũ nĩ gũtihio aite thakame itata rĩmwe tu na nĩage gũkua ĩyo thakame nĩ gũtamba netambe nginya rũciaro-inĩ rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana tondũ wa kwaga icokia ihoreru tondũ wa kwĩmenya na gwĩkũrana wĩmenye na wĩkũrane no menyerere mũno ũgĩe na icokia rĩrĩ ihoreru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na wĩtigĩre Ngai worio kĩũria mbeca cia kahũa mwaka ũcio ngĩrĩ ciathire atĩa mũroria ndũ no woria kĩũria kĩu ona haha gĩthũngũri kwĩ hĩndĩ hararĩ na ũhoro ũcio o iganda-inĩ imwe iria ciĩkuo woria kĩũria ũgũkorwo tukũ nĩ njeci ũkahũrwo na ũgekwo maũndũ moru Ngai witũ arotũteithia na arotũiguĩrĩra tha icokia ihoreru rĩonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ kuma kũrĩ athamaki nginya arĩa marathamakĩrwo kuma kũrĩ ũrĩa mũnyinyi nginya kũrĩ ũrĩa mũnene icokia ihoreru rĩonekane nĩgetha andũ metigĩre Ngai na matĩye Ngai no menyerere mũno ndũkae kũgera ngero ndũkae gũita thakame tondũ wameita tĩri-inĩ nĩ kũmera na yamera ĩrĩgetherwo gwaku mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ĩtĩkia ĩrĩgetherwo gwaku na ĩkĩgethwo gwaku ĩrĩgethwo naruo na maithori na gũtirĩ mũndũ thĩna ũtarĩmenya ũcio nĩ waitire thakame ya ng'ania rĩu nĩ gũkĩgethwo arakĩgethwo nĩ kũgethwo ĩragethwo no kũmĩgetha ũmĩgethithie mũkagu ũmũgethithie ciana ciaku nginya ciana cia ciana ciaku reke kũgĩe na icokia rĩna thayũ na icokia ihoreru rĩrĩa rĩkũrekererio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka andũ nĩ matige kũguoyohio andũ nĩ matige kũ-intimidate andũ nĩ matige gũkanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ horerai andũ a Ngai tũgĩe na icokia ihoreru ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũnene ũrĩa wa gatagatĩ-inĩ na ũrĩa wa mũico ũrĩa wa kĩambĩrĩria Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na atwĩke maũndũ mega tondũ ũguo nĩguo thimo ĩratwĩra atĩ icokia ihoreri nĩ gũthengia rĩthengagia marũrũ no njino nĩ gũthombotha ĩthombothaga marakara maandĩko makoiga atĩrĩ kamũra-inĩ ga kerĩ rũrĩmĩ rwa mũndũ mũũgĩ nĩ rũhũthagĩra ũmenyi na njĩra njega ĩndĩ tũnua twa irimũ tũitũrũraga ũkĩĩgu o gũitũrũra tũnua twa irimũ aya marĩ thĩ na aya marĩ igũrũ nĩ kũmenyekaga mũndũ mũũgĩ na nĩ kũmenyekaga mũndũ mũkĩĩgu nĩ kũmenyekaga mũndũ wĩna wathani na ngoro ya kwĩnyihia na mũndũ ũtarĩ na wathani na ngoro ya kwĩnyihia
Oguo ri rurimi rwa mundu mugi ni ruhuthagira umenyi na njira njega. Rurimi rwa kurekerwo higio ni roho mutheru wa Ngai. Rurimi rwa kurekerwo higio ni Ngai. Ugitutongoria no giturithia no gitungata onegeretwo ni Ngai utungate. Ona ni ndi kanitha-ini tari no hoke pastor njuri atiri bishop ona nona ingimwira ndikwenda urimu na ndingimwira ndinacokia wega ndinanyiha no nginya ndemwe niguo uiga mũrũ wa ithe witũ niguo uiga mwarĩ wa ithe witũ reke tũrore ũndũ ũcio na uma wa marakara icokia rĩrĩa ingĩcokia na rĩ ihoreru Ngai witũ nĩ egũtũma mbara ĩrĩa yuma na marũrũ ĩtuĩke ya gũthira. Rekei tũnine mbara iria ciĩ bũrũri-inĩ, mbara iria ciĩ matũũra-inĩ, mbara iria ciĩ makaunti-inĩ na njĩra ya icokia ihoreri, tondũ icokia ihoreri nĩ gũthengia rĩthengagia marũrũ no njino nĩ gũthombotha ithombothaga marakara. Rũrĩmĩ rwa mũndũ mũgĩ nĩ rũhũthagĩra ũmenyi na njĩra njega. Ĩni nĩguo maandĩko maroiga na nĩ ngwenda ũthome yakuo nawe thĩinĩ wa Thimo 15 ũmenye kana nĩguo ĩroiga ũhoro wa icokia ihoreri. Na rĩkoiga atĩrĩrĩ, ĩndĩ tũnua twa irimũ tũitũrũraga ũkĩĩgu o gũitũrũra. Rekei tũnua twitũ tũtige rekei tũnua twitũ tũkorwo twĩ twa ũgĩ, tũnua twitũ tũhũthĩke na njĩra njega na njĩra ya ma. Athamaki athamakĩrwo, anene na nyinyi, atongoria na atongorio. Hũthĩrai Thimo 15 nigetha to understand uhoro wa icokia ihoreru, nigetha rĩrĩ gũtige kugwo mbu makaunti-inĩ maya na marĩa mangĩ makanitha-inĩ mawabici-inĩ na tũkĩrora kana kwagĩa na icokia ihoreru rĩ ikuũ nĩ igũthira thĩinĩ wa mĩciĩ. Ta maka mũndũ aroria kĩũria mũtumia agatigwe wa ndigwa, mũtumia ũrĩa kĩũria wabici mũthuri agatigwe wa ndigwa na ciana, no ũhoro ũcio gakinya hau. Ngai witũ arotũteithia mũno na gũtingĩũrio kĩũria tondũ gũtirĩ na icokia ihoreru, gũtirĩ na icokia ihoreru, gũtirĩ na rũrĩmĩ rwa mũndũ mũgĩ rũrĩa rũhũthagĩra ũndũ na njĩra ya ũmenyi na njĩra njega ya kũmenya. Tũnua tũtũ twa irimũ nĩtuo tũrathamaka, tũnua tũtũ twa irimũ nĩtuo tũratongoria, tũnua tũtũ twa irimũ nĩtuo tũtarenda kũũrio ciũria. Ngai nĩ atũteithie na atũtongorie. Tũnua twitũ tũhũthĩke na njĩra ya ũgĩ, tũhũthĩke na njĩra ya ũmenyo, nĩgetha hinya na ũnene wa Ngai wonekane nyũmba-inĩ yaku, wonekane wabici-inĩ ĩrĩa ũtungataga, wonekane bũrũri-inĩ ũrĩa ũrarĩithia, tondũ bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai na tũhetwo ũguo nĩ Ngai tũikare tũrĩ na thayũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Tarĩke tũthome kamũra-inĩ ga gatatũ nĩgetha tũcoke tũthome tũingĩre na harĩa ũguo maandĩko-inĩ maitũ na gakana. Maitho ma Jehova monaga kũndũ guothe, magacũthagĩrĩria andũ arĩa oru ona arĩa ega. Ta igue Ngai ndagũtuĩrĩire cira. Maitho ma Ngai nĩ marakuona makona ũru waku, no ũkĩgarũrũkĩra Ngai ũyũ ũcoke njĩra-inĩ ciake, Ngai ũyũ nĩ egũkwamũkĩra. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia wa ithe wa muoyo na ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia wa Ngai. Ona wewe mũndũ mwega ũngĩgarũrũka ũtigane na njĩra cia Ngai, Ngai ũcio nĩ agũthengera na ndarĩ thĩna na mũndũ. Ngai witũ arotũteithia ũguo tondũ maitho ma Jehova nĩ marona kũndũ guothe. O harĩa ũrĩ menya ritho rĩa Ngai nĩ rĩrakuona. Tiga gwĩtĩĩa nĩ tondũ wa mbeca ciaku, tiga gwĩtĩĩa nĩ tondũ wa hinya ũcio wĩ naguo. Ririkana thũmbĩ o nene ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene, nĩguo twĩragwo nĩ Reverend Rachel. Ngai arotũteithia mũno na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na tũgĩe na rũrĩmĩ rwega rwa kwaragĩria arĩa nene na arĩa nyinyi. Rekei irumi ithenge bũrũri-inĩ, rekei irumi ithenge makaunti-inĩ, rekei athamaki maheo gĩtĩo rĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mũndũ wĩ wabici tiga kũmuorota, ihinda rĩake rĩakinya rĩa kuma rekio ime athiĩ na ũhoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, na ngwĩciria ona yaku ĩroiga ũguo. Hihi Thimo 15 ndĩgakorwo nĩ ya bishop ĩroiga ũguo atĩ icokia ihoreru nĩ gũthengia rĩthengagia marũrũ, no njino nĩ gũthombotha ithombothaga marakara. Rũrĩmĩ rwa mũndũ mũgĩ nĩ rũhũthagĩra ũmenyi na njĩra njega, ĩndĩ tũnua twa irimũ tũitũrũraga ũkĩĩgu o gũitũrũra. Maitho ma Jehova monaga kũndũ guothe, magacũthagĩrĩria andũ arĩa oru ona arĩa ega. Ta thikĩrĩria ũigue, rũrĩmĩ rũrĩa rũhoreragia nĩ ta mũtĩ wa muoyo. Mwathani arogocwo mũno atĩ rũrĩmĩ rũrĩa ruothe rũhoreragia ngũĩ nĩ ta mũtĩ wa muoyo. Wathiĩ kũria mũnene CEO kana mũnene wa mathabu senior accountant, na tondũ ũreka ithabu rĩrĩ ũkogemia karamu rĩ, mbeca icio ũrarĩ ũguo nyingĩ ũkarengwo mũcara, ũgakirio ũkaheo marũa ma kũingatwo wĩra, tondũ nĩ ũririe kĩũria na gũtirenda kwario gũkũ andũ arĩa roho wa dictatorship ndiũĩ kĩhumo kĩaguo nĩ ha, na nĩ tũgũtuĩria harĩa roho ũcio umĩte,
nigetha tumunye roho ucio na miri tondu roho ucio uingirite nginya mawabici-ini ona urathi wakora watchman gate-ini na niwe twitwo senior security officer wamuria kiuria agakura unajua mimi ni nani wewe nginya watchman wa gate-ini Mordecai Ngai witũ arotuteithia muno na twike maundu mega ukangatherio nginya ni tigero ukangatherio nginya ni messenger head messenger tondu ndurenda urio kiuria ndarenda kwina maundu marahithanio Ngai witũ ni atuteithĩtie na agatwika maundu mega mandiko maroiga atiriri thiini wa kamuraini gakana rurimi ruria ruhoreragia ni ta muti wa muoyo rurimi rwaku ni rutwike rwa kunina ngui bururi-ini rurimi rwaku ni rutige gutwika rwa guthombotha ngui bururi-ini ni rutige gutwika rwa guthombotha mauru mothe thiini wa kaunti-ini tigaga gukorwo ho ni kuri andu makoragwo mahana ta marathimirwo uru na ta makurite uru-ini ucio bara ikiuma haha ukona ni ahitoka screen-ini ikiuma haria ni ahitoka screen-ini ikiuma mecie-ini ya masifu ukona ni onoho rurimi rwaku reke rutwike rwa kuhoreranaia nigetha rutwike o ta muti wa muoyo indi ruria ruhongoraga uhoro no guthutha mundu ngoro mwathani erogocwo rurimi ruhongoraga uhoro ati ni guthutha ruthuthaga mundu ngoro Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanĩra nguhopu ni twanyita wega na ni twataũkwo wega na no uthi uthome thimu iyo yothe 15 na ndiretekia Ngai ni egukuhe uge na ni egugutaũrĩra nigetha ũmenyite na ũmĩtaũkwo na no tũrĩmĩthoma ni ihinda rĩrĩa Ngai witũ arĩtĩkĩria Ngai arogocwo muno technical team please collect the scripture on the screen ne scripture ĩrĩkũ katũ tũteire raini Ngai witũ arotuteithia tuguthomaga thiini wa Hosea 7:1 na nituthiite wega tugathoma nginya kamuraini gakana na ritu rorete kamuraini tugathomaga gatatu ritu rorete gakana na gagatano twamba kuingira thiini wa thimo 15 ni tondu o haha Hosea uhoro wa andu aya thamaki andu aya nene gwatwika ni andu aya ni mawaganu maria andu mareka mekaga nigetha makenie athamaki kwagia na kiguthuko kuorio kiuria gukaga icokia ihoreru na icokia ihoreru niho twaingira thiini wa thimo 15 nigetha andu manyite na ma understand na Ngai witũ ni agitwikite maundu mega na tukinyete thiini wa kamuraini gakana na tutigukiria hau rurimi ruria ruhoreragia ni ta muti wa muoyo indi ruria ruhongoraga uhoro no guthutha mundu ngoro ruthuthaga mundu ngoro kungiaga kurugama kihoto mundu ria wahatiriria gakurugamirwo na kihoto ni tondu wa mutumia waganire ni tondu wa muthuri waganire kihoto kiaga thiini wa wabici kihoto giki kiaga thiini wa wabici mundu uyu ni guthuthwa thuthagwo ngoro yake mundu uyu ni kuninwa ninagwo ngoro yake mundu uyu ni thayo wagaga ni gikeno wagaga thiini wa ngoro yake Ngai witũ arotuteithia na arotwika maundu mega na nguhope ni turanyitanira na ko ni turanyitanira uga hallelujah amen na uge twi hamwe muno bishop Ngai witũ arogocwo muno uguo tuthome thimo 15 icokia ihoreru ni guthengia rithengagia maruru no jino ni guthombotha ithombothaga marakara rurimi rwa mundu mugi ni ruhuthagira umenyi na njira njega indi tunua twa irimu tuitururaga ukigu o guiturura rekei tutige guiturura urimu rekei tuikare ta andu ogimendetwo ni Ngai rekei tuikare ta andu mohigireire kiugo-ini kia Ngai ati maitho ma Jehova monaga kundu guothe magacuthagiriria andu aria oru ona aria ega rurimi ruria ruhoreragia ni ta muti wa muoyo indi ruria ruhongoraga uhoro no guthutha mundu ngoro Ngai witũ arotuteithia na arotwika maundu mega ngwicia no tuthiite wega Ngai amurathime turi utungata-ini wa mahoya ma hwaini njitagwo Bishop John Githire twi kigongona-ini gia Theophilus TV online twihokete Ngai witũ Ngai wa iguru Ngai muthamaki wa thamaki na inyuĩ andu aria muri mwena-ini wa YouTube muri mabũrũri-inĩ ma nanja muri bũrũri-inĩ wa Kenya twendete muno Ngai amurathime na mwike maundu mega na inyuĩ muri mwena-ini wa fan page yakwa mahoya na Bishop John Githire Ngai amurathime muno na mwike wega na nitumwendete muno ni tondu wa mwathani nyitagirirai wira uyu na njira iria yothe ungiteithio kunyitirira wira uyu nayo Ngai witũ arokuhotanira na gwike maundu mega nituguthie na mbere tuingire kamuraini ga kana na nigetha tucoke tuingire kamuraini ga gatano na ndiretekia Ngai witũ ni egutwika maundu mega ni ndona George Kiaria kinjira
pamoja Bishop. Amen. Ni wega nigetha ngamenya turi hamwe ndigakiage gugikorwo ndikirio nyiki kigongona-ini kia Ngai. Ngai amurathime muno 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 na mwike wega. Tarekei tuigue riri kamuraini gaka nai na tugerie kurikarika thiini na twarikarika thiini haha ni mwaki na mwakire mumenye ni ucinaga mwaki ni urugaga mwaki ni ucinaga na ni uninaga. Ngai witũ arotũteithia tumenye kana hihi Ngai witũ ni egũtũteithia muno. Othe ri tathikĩrĩria othe no atharania matarie tariko nĩgwatĩtio ũrugarĩ nĩ mũrugi wa mĩgate ndacokaga gwakĩrĩria mwaki mũira wa akime mũgate o nginya ũimbio. Ngai witũ arotũteithia atĩ othe makoragwo roho-inĩ wa gũtharania, makoragwo roho-inĩ wa ũmaraya, makoragwo roho-inĩ wa waganu. Na nĩ tondũ andũ aya nĩ marĩte na nĩ manyuĩte rĩ, na andũ aya nĩ mahenetie na nĩao magetongia mĩhuko na makaiya indo cia bũrũri, makaiya indo cia kaunti, makaiya indo cia mathibitarĩ, makaiya indo mĩgũnda ya atumia ndigwa, makaiya mĩgũnda ya athuri a ndigwa, magatunyana makahenania ngero ikagerwo andũ magatunywo indo ciao. Rĩu ũrugarĩ wa gũtharania matikĩrĩ naguo, hinya wa kwagana matikĩrĩ naguo. Githĩ ti mũini wa rwĩmbo waini rĩa kiuga atĩrĩrĩ ateithĩtio nĩ Ngai? Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo 23,000 mobire ngai cia mĩhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Maikara thĩ kũrĩa na kũnyua na indo iria maiyĩte rĩ, ũrugarĩ wa gũtharania ũkĩingĩha ũkonaga rĩu nginya mũthuri mũkũrũ mũnene mũtungu aroya kairĩtu ka mĩaka 21 na akegana social media-inĩ, akegana muno na andũ nao makahũra makobi tondũ andũ maganire, andũ mekire maũndũ ma waganu makĩona tarĩ kawaida na makĩona tarĩ guo kwagĩrĩire nĩ gũikarwo. Ngai witũ arotũteithia muno. Mĩrĩ ĩno ĩgakana ĩtariĩ ta riko rĩa mũrugi wa mĩgate ũrĩa rĩhiũhaga mũgate ũtarĩkĩtie, mũtu ũtarĩkĩtie gũtayaricwo, ũrĩa rĩkoragwo rĩharĩrĩirio nĩgetha mũgate waigĩrĩrwo no kũgarũrwo. No ririkane ona Isiraeli maikara thĩ kũrĩa na kũnyua mahũna, matharania maninirwo andũ 23,000 hau na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai na Musa agĩtigwo arĩ o ũtungata-inĩ na hinya wa Ngai ũkĩonekana. Marĩa mahũna magĩtharania, no kiugo kĩa Ngai kiugaga moragirwo hau na hau andũ 23,000. Na haha tathikĩrĩria no nyite wega, hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ Roho Mũtheru aceraga ihinda rĩmwe hihi kwa mweri, ndaiga ũguo nĩgetha ũnyite, ihinda rĩmwe kwa rĩmwe ndakoragwo kuo full time. Nĩkĩo mũini wa rwĩmbo aroiga atĩrĩrĩ, na ithuĩ tũrĩ atuĩre kũmakĩra, na ithuĩ tũrĩ atuĩre kũmakĩra, nĩ tũetũro wa mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoherwo rĩkana rĩ mobire ngai cia mĩhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri
na magitharania makiuragwo 23,000 mĩrĩ ya andũ aya ĩgĩakana ta mũrugi wa mĩgate, ta rũgĩo rwa mũrugi wa mĩgate. Ũrugarĩ ũkĩingĩha magĩtharania igũrũ narĩo rĩkĩmanina 23,000. Woiya wakwa ĩ, ithuĩ tũrĩ atuire kũmakĩra tondũ roho wa mwĩhĩtwa ũrĩ thĩinĩ witũ. Roho wa mwĩhĩtwa nĩ tũhetwo, roho mũtheru wa Ngai arĩ igũrũ ritũ. Thamiri citũ ciĩ muoyo no nĩ tũraikara ta ikuĩte. Ũguo twatua gũthira tũtigũthira andũ 23,000, gũgũthira andũ aingĩ raini. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tũigue mũgambo wake na tũgarũrũke na twĩnyihie. Ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira andũ nĩ gwĩtĩanĩra, rĩu maretĩanĩra. Andũ maretĩanĩra ona no nyuaga njohi ya goro gũkĩra ũrĩa ũngĩ, no nyuaga thigara ya goro gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ndikana ndona handũ handĩkĩtwo no gucagia bangi njega gũkĩra ũrĩa ũngĩ, no nyonaga rĩngĩ tũcohi, ngona rĩngĩ ici manyũmba ma goro ũrĩa ici na bangi ndikana gwĩtigĩra metigagĩra kũnyitwo, na no tũrenda tũmenye atĩrĩrĩ, no nyuaga bangi ya goro gũkĩra ũrĩa ũngĩ, na no nyuaga bangi nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũmenye ũcio nĩwe wendagĩria ciana citũ ndawa cia kũrebia. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Angĩkorwo njohi nĩ iracindanwo nacio rĩ, angĩkorwo makari nĩ maracindanwo nacio rĩ, mũrenda gũthondeka bangi ici inyuagwo no athĩni, ona itonga nĩ inyuaga. Nĩ tũrenda kũmenya no nyuaga bangi ngarange gũkĩra ũrĩa ũngĩ, tũmenye ũcio nĩwe tũtũrĩtie na thĩna. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Atĩ othe no atharania matariĩ ta riko rĩgwatĩtio ũrugarĩ nĩ mũrugi wa mĩgate. Ndacokaga gwakĩrĩria mwaki mũira wa kime mũgate o nginya ũimbio. Ĩ he handũ rũgĩo rũkinyaga rũgatuĩka nĩ rwahiũha mũno, nĩ rwahiũha mũno, atĩ no rũruge cabaci 2 kana 3 mwaki ũtarĩ ũracokererio. Ũrugarĩ ũcio nĩguo andũ arĩa Ngai ombĩte na moko make menaguo. No ũrugarĩ menaguo ti wa kũgoca Ngai wa Isiraeli, ti wa gũthiĩ gũtoria heho keca-inĩ, nĩ wa gũthiĩ kũingĩra itanda-inĩ magane. Ngai ũyũ akarakara nĩ tondũ wa maũndũ maya. Ngai arotũiguĩrĩra tha, kuma ũthamaki-inĩ, kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa mũnyinyi, othe no ũtharia. Ũrugarĩ mũingĩ ta wa riko rĩa mũrugi wa mĩgate. Ngai ũyũ arotũhonokia na arotwĩka maũndũ mega. Nĩkĩo mawabici-inĩ nĩ tondũ wa ũrugarĩ ũndũ ũngĩandĩkwo wĩra. Ngai arotũteithia mũno. Ndũngĩona wĩra wĩ mũtumia ũtambĩte kwĩhotha mwĩrĩ waku nĩ tondũ wa ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo. Andũ aya marĩte na makanyua na makahũna. Ngai witũ arotũteithia mũno. Wĩ mũthuri ndũngĩona wĩra, wathiĩ ũkore human resource manager nĩ mũtumia, na nĩ mũtumia mwaganu, na nĩ akwĩrirĩria wĩ mũthuri ta ũrĩa Jusufu eriririo nĩ mũka wa Potifa. No nginya ũkĩneane mwĩrĩ waku nĩgetha ũkĩone wĩra. Waririkana ciana ciaku nĩ nyingate thukuru. Maũndũ maya nĩ marakarĩtie Ngai. Rekei tũgarũrũkĩre Ngai wa igũrũ, tũgarũrũkĩre Ngai ũtaracenjia na ũtaragarũrũka. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩtige kũgĩa na ũrugarĩ ya kũragana. Andũ aya marĩte makahũna makagĩa na icoka, matũmwo mathiĩ makoragane. Ũrugarĩ wa kũragana menaguo, matariĩ ta riko rĩrĩa mũrugi wa mĩgate. Matũmwo mathiĩ makamakia andũ kaunti-inĩ, nĩgetha matige kũria gavana ciũria na matige kũria maseneta ciũria. Mathiaga meihũrĩtie, imũndũ icio nĩ ndungu na ciĩna ũrugarĩ. Onawe ũngĩkĩona gĩkĩrĩte thethite na nĩ hĩndĩ ya gathano, nĩ ũgũkĩeherera njĩra tondũ wa ũrugarĩ ũyũ. Nĩ ũroka kũhorio nĩ ithe wa muoyo, nĩ ũroka kũhorio nĩ mwene riũa, na gũtirĩ ũrugarĩ ũngĩthondekwo nĩ mũndũ wathiũkĩrĩte ũcio wa riũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwene njata nĩ aroka kũhoria ũrugarĩ ũyũ, mwene mweri nĩ aroka kũhoria ũrugarĩ ũyũ, nĩ tondũ hinya wake nĩ mũingĩ na ndũcindanagwo naguo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtiramakania ũhũthagĩrwo nũ, gũtiramakania wĩkaga atĩa, nĩ ngero irĩkũ ũgeraga, nĩ tondũ wĩna hinya wa kũgera ngero, wĩna hinya wa kũguoyohia atumia ndigwa, wĩna hinya wa kũrutũrũra atumia ndigwa mĩgũnda-inĩ yao, wĩna hinya wa kũrutũrũra ciana cia ngoria nyũmba-inĩ ciao, tondũ wĩna ũrugarĩ. Na ũrugarĩ ũcio wĩnaguo rĩ, ũhiũhĩte, wakanĩte, ũhana wa mũrugi wa mĩgate rũgĩo-inĩ rwake. Ngai arotũteithia tondũ mwene hinya nĩ aroka kũrutũrũra ũrugarĩ ũcio, na nĩ tũgũkwĩrorera ũkĩrutũrũrwo na ũkĩgetha heho, na tũthiũrũrie mũtu ũguo tuge
ucio nĩ ng'ania na kaĩ njamba ti kerei weigua mũgĩkũyũ iga njamba ti kerei ukamenya hau he mũndũ mũhihinye. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe atĩ o othe no atharania matariĩ ta riko rĩgwatĩtio ũrugarĩ nĩ mũrugi wa mĩgate ndacokaga gwakĩrĩria mwaki mũira waki nĩ mĩgate o nginya ũimbio. Ngai witũ arotũteithia ũrugarĩ ũcio mwenaguo wa gũtunyana indo ciene wa gũtunyana bũrũri wa gũthũkia kĩrĩa Ngai ombire nĩ ũroka kũhorio nĩ mwene guo nĩ mwene thĩ nĩ mwene riri mwene hinya nĩ aroka kuoya nĩ ũgoci wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ arotũteithia na atuĩke wega na Ngai witũ arotũgarũra. Ngai witũ arotũma twerewe nĩ ũrĩa arenda nĩgetha tũikarange matukũ maingĩ gũkũ mũhuro wa riũa na Ngai witũ atũiguĩre tha maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Ngai wa muoyo nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ. Tareke njokere kamũra-inĩ kau rĩngĩ nĩgetha ũnyite. Nĩnguonaga hita ngũingĩra kamũthamaki kamũra-inĩ kau ga gatano no ndiĩhota tondũ nako karĩ o maũndũ karĩa gakuĩte karĩ o maũndũ marĩa meho na nĩ tũgakaigua mũthenya wa rũciũ mũra-inĩ ũcio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tũkaigua kiugo kĩu kĩa Ngai mũthenya wa rũciũ nĩgetha tũtaũkuona tũnyite tondũ ingĩona handũ ndikũrĩkia ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda hinya na tondũ mũgambo wa Ngai no tũraũigua ta ũrĩa tũinĩ rwĩmbo tũkĩambĩrĩria. Nĩ wega Ngai mũgambo ũyũ Mwathani ũreke ũkinyĩrĩrie andũ aya na andũ aya maigue kiugo gĩaku na makĩnyite na makĩrũmie arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ othe nĩ andũ aku Mwathani. Githĩ ndwatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo atĩ we nĩwe Ngai nĩ atĩ maitho maku nĩ maroraga andũ arĩa othe oru ona arĩa ega ũguo maitho maku no marakuona ona no ũrona imũndũ ici ciĩna ũrugarĩ ici irateng'era ithi ikagere ngero ici irateng'era ithi ikaguoyohia andũ ici irateng'era ithi igakiria andũ. Ngai we nĩwe ũngĩhota kũmakiria Mwathani ithuĩ tũtingĩhota hinya waku ũronekana othe no gũtharania matariĩ ta riko rĩgwatĩtio ũrugarĩ nĩ mũrugi wa mĩgate ndacokaga gwakĩrĩria mwaki mũira wa akime mũgate o nginya ũimbio. Ngai arotũteithia mũno na atuĩke wega nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathiru tũgũkinya hau kamũra-inĩ ga kana thĩinĩ wa Hosea 7 mũra-inĩ wa 4 rũciũ Ngai atwĩhokera mũthenya ũngĩ nĩ tũkaingĩra kamũra-inĩ ga gatano nao tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na waigua wetĩkĩra kũgarũrũka wetĩkĩra gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ taũkwo wĩmenye no ũrĩthira ũma nĩ atĩrĩrĩ ũrurĩte ũmũthĩ na hau nĩ wega ngũririkani ũrurĩte ũmũthĩ. Nĩ mũrona niĩ ũguo hana ndurĩte ũmũthĩ ta kwenda ndirathukĩtio nĩ kamũrimũ haha na inyuothe mũrahoera mũno ũngĩranyonire thikũ ta ithatũ ũguo inya ndairĩte ngahana ona andũ meciragia ta njiarĩtwo na haha Sumarĩ nĩ Somalia kũrĩ Sudani na haha ũguo Sudan. Ngai witũ arotũteithia mũno na atuĩke wega na rĩrĩ menya no ũrĩira menya no ũrĩhoha ona niĩ nĩ menye no ndĩrĩhoha no ndĩremwo nĩ kũrũgama haha mathabahu-inĩ ĩno njĩre andũ ũrĩa Ngai arenda njagĩte hinya njagĩte riri ngĩremwo ndĩ nginya kwaria ũguo rĩ ona ndaga kweherio nĩ andũ arĩa marĩ ho rĩ hinya rĩ to ũrĩgĩthira onawe no ũrĩhoha handa mbeũ njega nĩgetha hĩndĩ yaku ya kũhoha yakinya rĩ ũmenyererwo nĩ araika Ngai ũtũũrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na ũtũũrio nĩ riri wa Ngai. Ngai witũ arotũteithia na atuĩke maũndũ mega nĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa mũra-inĩ wa gatano mũthenya wa rũciũ na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ĩtĩkĩra gũshare ũndũ ũyũ na andũ ĩtĩkĩra kwĩra andũ subscribe YouTube ya Bishop John Gĩthire na maraiki page ĩno mahoya na Bishop John Gĩthire ĩtĩkĩra kũhunjia kiugo gĩkĩ hamwe nani nĩgetha gĩkinyĩre andũ aingĩ na nĩgetha andũ aingĩ maigue na watuĩka wa gũshare watuĩka wa gũsubscribe nĩ wahunjia kiugo kĩa Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Twahitha kiugo gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo niĩ ndĩrakĩaria ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai wakwa Mwathani wakwa reke ndikarie ũndũ ndĩrĩte niĩ mwene nĩgetha Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru ũndũ ũyũ ũkinyĩrĩre andũ aku. Ndehitha harĩwe Mwathani niĩ hamwe na nyũmba yakwa ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndikũhunjia ũrĩa hunjia mahunjagia ngũhunjia ũrĩa Roho wa Ngai arenda ndikũhunjia ũrĩa niĩ ingĩenda ngũhunjia ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahitha thuria na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya marĩ YouTube-inĩ marĩ mabũrũri ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ kũhe itugĩ nĩ thengio nĩ kũhe andũ akũrũ
marugamaga na wira uyu mwathani ni thengio ni tondu wa mahoya ma hwaini ni thengio ni tondu wa andu ayothe marathikiriria na ayothe marerorera niwe mahandite kigongona-ini giki nigetha Ngai kigongona kia maigue ngumo yaku na mamenya mamitaukwo marugame wega kiugo-ini giaku na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani tudaho na ndacokia ngatho wakorwo wi hau na no wende kuhonoka iga thutha wakwa muthamaki ni ndatua matua mega na marumu we muthamaki wa thamaki Jesu Kristo magukumbura na kuga wi mwathani ni ndahonoka ndatigana na wihia na mawaganu makwa ndatua matua ma kwambararia ritwa riaku Ngai aya mahonoka ndamanena moko-ini maku ndathiriria roho mutheru thiini wao nigetha marutage maundu maria mehitho-ini muno na nigetha utungata waku ugacire thiini wao na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani tutohona twacokia ngatho ni wega ni tondu ni twarikia hamwe Ngai akurathime na gwike wega mahoya-ini ma hwaini njitagwo Bishop John Githire tuonane nawe muthenya wa rucio kuma thaa 1:30 nginya thaa 3 na ndiretikia no tugathie na mbere na uria Ngai witu egututeithia na ni wega twaigua mugambo wa Ngai ukageria kushare na mundu ucio ngi na Ngai witu akurathime na gwike wega ungienda kwaraniria na nie namba yakwa ya thimu niyo ungienda kwaraniria na Reverend Rachel ciake irio YouTube-ini yake Rachel Kuria Ngai amurathime na mwike wega ungienda kurugama na huduma eno uria Ngai angiguteithia kiria Ngai witu angikwihokera ni tondu ni twihiririirie gutwarithia kiugo giki na mbere no kuhuthira paybill namba iyo ni ukuhuthira namba icio cia thimu ona account number no turicikira hau screen-ini Ngai witu amurathime muno na mwike wega ni tondu inyue muri kirathimo hari kigongona giki kia Ngai turikia hamwe ni tondu mathaa maitu ni mathiru wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya roho mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 murarie thayo na mutĩĩwo ni Ngai na Ngai amũgitĩre na mwĩke maũndũ mega na nĩ wega-inĩ no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu ndamwĩtĩria security ndamwĩtĩria ũgitĩri wa Ngai na ndamũhumbithia riri wa matu-inĩ mũtũre mũtĩĩkĩte na muture mutite kiugo giki nigetha twarane na Ngai no gaturania na Ngai amen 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 God bless you good night Madani gwathadika hoto Indiga marugenda-ini Nirwang'aragu na nyota Mwathani nduthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ngĩrĩgĩrĩire muoyo kwa inegerete mukuri ajike urie kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndukandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ Genaga muno muno Nikujiuriara Uragacwo urokugio Ndeire ikwendete mwonokia Jesu witu Niagoka na mumenye Tondu ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Niarotwo Mucuka nĩũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ
twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe akũmenya ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani.